Samidoh nĩarĩkĩtie gũcanjamũra mafans na arũmĩrĩri ake na post ya mwanya ĩrĩa arĩkia gũkorwo akĩrekereria kũgerera nenda ciake cia ũkinyanĩria. Na post ĩno it's a love message in form of a love song ĩrĩa Samidoh arĩkĩtie kũrekereria na gũtiga mafans ake magĩkiuga rĩu nĩmahorera, rĩu nĩakenu kuona Samidoh akĩrekereria this love message ĩrĩa marakiuga it has to be a dedication to Edday, it can't be anyone else. Ĩno it is meant for Edday tondũ nĩwe magĩkoretwo mena ups and downs nake nĩwe makoretwo makĩonekana ta mataraiguana, na Edday nĩakoretwo akĩrekereria post onake mwena wake wa Facebook akĩonania kwaga kũiganĩra gwake na kwaga gũkena gwake, akĩonania hard dissatisfaction with Samidoh na kĩhiko kĩao. Na rĩu Samidoh nĩarĩkĩtie kũingĩra nenda-inĩ ciake na gũkorwo akĩreassure Edday of their love kana of his love for her. Samidoh akĩrekereria rwĩmbo rwa wendo a love song kũrĩ Edday akĩitũrũra ngoro na gũkorwo agĩkiuga atĩ when someone is in love kana when someone loves someone things get easier na it is easy to get through tough times. Na agakiuga when somebody loves you the way that I love you, ndũmĩrĩri ya Samidoh ĩrĩa as I quote ĩrakiuga atĩ but when somebody loves you there's nothing you can't do. When somebody loves you it's easy to get through. Na when somebody loves you the way I love you, arĩ ndũmĩrĩri ya Samidoh agĩkiuga atĩ rĩrĩa mũndũ ena mũndũ endete, when somebody is in love there's nothing you cannot do for them, gũtirĩ ũndũ ũtangĩmwĩkĩra. Na agathiĩ na mbere kuga atĩ when somebody loves you it is so easy to get through some things. Na agakĩrĩkĩria na kuga when somebody loves you the way that I love you, arĩ rwĩmbo Samidoh arĩkia kũrekereria nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria a love dedication ĩrĩa mafans ake marĩ convinced atĩ it has to be a dedication to Edday. Samidoh akĩonekana to be reassuring Edday his wife of his love for her, akĩmwĩra when he loves her there is nothing he can't do for her, na when he loves her like he does maũndũ nĩmegũkorwo makĩagĩra tondũ when one is in love it is so easy to get through. Arĩ rwĩmbo Samidoh akorwo akĩrekereria a dedication kũrĩ Edday na mafans magĩkiuga rĩu nĩmakena, there is a sign of hope. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.